ucio ngakero wero represented nawe naketagwo Hone Stephen Mwaura Tundi ati engineer Gathara wodi Chinakera uga etagwo John G wa Fagaria emwe na wana ikuru Chinakera uga etagwo Githua wake matagata gatu ya muno makiria irugu mwe na Titus ari githoikia 45 Juthufu gatu Gimsafi Jafini Satima Sako boda boda ni mwana tuna rushini rwa muthi tukirekerie tuna ndagika 17 na tugucigania ganetha tuhinye macio maundu mana tudakwira undu wa mbere tukwamba kuingira Moi factor thini wa succession in politics kana undu uyu wigie ituika ria wathani hihi he undu tutaramenya wigie hihi Gideon Moi tondu aroneka ukirite muno makiria konekana tari ura drive agenda ya BBI tumonete kaunti ciothe akirori cikana akirugure maundu megie thairi na gutambia BBI report wana Moi Gideon Moi ni arageria gukira no thini woto ngoria ri ti warota wiciria ati ni wagia naguo tareu Gideon Moi koro hihi ni wakuruta naku taturungana kana kuruta ko no ne kana ta hari undu areka no ndirakwira Gideon Moi ni athie miaka 3 William Ruto athie thikũ ĩmwe Gideon Moi marekĩte miaka 3 mariganire William Ruto ondekane thĩinĩ wa Kalenjin Land koguo na nĩagerire kana atia no nĩ doctor Daktari tondu undu wa mbere ri ni kwamba kwinyitithania na andu o enyewe angikorwo mundu no eciria ati ni agutwika kingpin ya Mugikuyu na ndoi Gikuyu ya Mukalenjin na ndoi Kalenjin ati andu ingi gukuruga itu ni githwairi na ndoi kwaria mundu ucio ni kuga ni guikara Kenya no wake ni England Nikuwa mundu tojo agikana igeria eno Gideon Moi ageria hade ta imagine ngigore aroiga ndine wa politics hana kihunjio nigetha mundu akahonoka ni mu convince undu uria wamwira ni awigwa na matu ni awikira meciria-ini ni waikuruka ngoro ko ni kiwahunjia mena kiheo kinene muno this is na politics no mundu korwo wina undu kuiguithia mundu akaigwa yes tondataru Uhuru Kenyatta agiaria aigwe kana uria areka atia aroiga uria mundu takimano icio mwangiaria aigwe kana uria aroiga tariu ni uramenya umuthi uyu thini wa Kikuyu Land kionjure ono muthuire mune ba uthikiriria ni kwenda akirero ni mwe wake ni urenda kuigua thimo icio miario ria na ukiomirwo riu Gideon Moi ri na andu a Kalenjin tiothe athomuri ekumaiguithia atia Gideon Moi lacks crowd. Doctori atwereka. Ndio mwana kuhura mai na ndire. Toni gwiciria areciria BBI. Na ire warenda kuhuthirwo. Ati ahuthirwo tondu ena BBI atwike ati ne kunyihanyihia ritwa ria William Ruto. No impossible. Tugithi 2022. Impossible. Agikorwo the president na the ali charismatic no Moi president Moi ali charismatic muno makiria agikorwo riria William Ruto amugeririo guothi oiga gathura igania raia yothe gathura uyu ungi ndirigire tuthure Raila William Ruto andu othe mathurire u Raila na ni mani awaipire kanu atire tikano awai pira president akawai kano akawai everybody William Ruto Leo ni ingiona William Ruto anegeretwo Gideon nita kahiga kipeta na kagi ni mchezo wa watoto ucio neta kunywa mai alipone asidana boy professor of politics what is this tuhota gucoka ohare twari gucokia thutha 2002 riria president Mwai Kibaki hindi ya gicagurwo angethanagira na presidential candidate Uhuru Moi wa Kenyatta hindi yo rungu rwa kiama gia KANU no gukionekana we president Kenyatta onakorwo nionire kula gitwika leader of opposition Mugikuyu ni aregire kumuhibiria uria hihi ari we president Kibaki hindi uria ni atiriri historia ya bururi uroiga atiriri mundu uria wothe wanakorwo gi support ni president uria wigitine ni aregagwo liria muthegia moimo wa mbere ni tigithurano gia gikirwo tariki nigetha negerwo ni Kenyatta wa Victoria deputy governor maloya wathanire that's the thing riu moko guori Moi endire tutige guthura Kibaki tuthure Uhuru Kenyatta and we said no
Kenya makiugasha makia Mwai wa Kibaki kana miaka 10 nake agitogo tuikiria meciria maria ekirito ni andora mamurigiciri ati mugikoda gima mugikoyo thutha kwoguo nake atugeretie kwe Musalia nake oni njiguanga ni andu related kana mende muno agakiona ni ati niyo kio ni atuike munini wa Musalia nigetha riu ma supportetwo ni system ri Musalia oe andu makiuga no tukuoya Uhuru Kenyatta history negecokera na ndo matitho maku maku historia tara mundu wothe ni Uhuru Kenyatta ga support dikamuthura tondu niki I'm tired of 10 years cia Uhuru njoke njoege 10 ndirakwenda ona horo wa Uhuru gutigana na William Ruto maybe horo cio ni onaguna William Ruto makiria tondu William Ruto ndakahana ona toko hine muco mathondekete ndakahana tari kamuti aranengererio ituike tari continuation ugatuika tari uthamaki mweru rekatia uraigira na haha no nyende andu a Kenya makuoke wega muno atona tukurora ire guthakwa thakagwo tondu a Kenya ni monekete matienda mundu uranengererio ni president ri tokora thakitwe we William Ruto ni tuthoreke tutire ndugui mundu undi muri hakuhi nduike tari wendira support nigetha andu magwa kuri wena sympathy magwa kuri wena kuga matikwenda continuation ya Uruto I getting it riu kugo no kuro ndu ta ucio kugo Gideon ni moe anyitwo guoko ni Uhuru Kenyatta anyitwo guoko ni Raila Amolo Odinga anyitwo guoko ni Kalonzo Musyoka anyitwo guoko ni andu aria angi munyita ikinya maguru no a Kenya how do you kagera tutigire na icio ni ndakigwo woni waku tugugitira tuone uria mekuiga maundu macio twanegirwa no nini kimia giki na tutanaingira Msabweni ri he ithano ni irahanekire wodi-ini ya Gaturi Murang'a wodi-ini ya Kahawa Wendani county-ini ya Nyua Kiambu na wodi ya Lakeview kule county-ini ya Naikuru county-ini ya Naikuru no na nishikakia Naivasha haria naingira hanekire bururi-ini no ciria tudashia nigetha tumurike maundu ndirenda kurora megie kiama kia Jubilee tona ikara nae hano kanjira na hario na mundu ungi uranjire muthenya wa ira thina bũrũri wa Kenya ni utugaga ati ni thuti tugithi thiini wa politics ati tukiro tuthure thuti icigo igire cia wodi kiama kia Jubilee ni kiratunyukithio kule Murang'a twiragwo kiama kia Jubilee kina nginya leadership nene ya kiama kia Jubilee nginya thiini wa bunge irogo wa Kang'ata aumite gicigo bunge gia Kiharu na ni wodi ya Gatui iyo iri thiini wa gicigo bunge gia Kiharu ni maratunyukithio kiama gite kiu ni kiama kinini muno makiria Lakeview governor Lee Kinyanjui akoretwo agisupport thirikari na njira iguru muno makiria na ari nginya gwika siasa campaign cia uyu uragwithirio ni kiama kinini kiama kia Jubilee ni kirate grapes thiini wa Central Kenya na niyo tukiuga ni home base ya kiama giki na niki tiate nikirate kiama kia Jubilee nikirate sha nigiateire nere ukuri wa gute na nigiateire let me tell you riria munene wa bururi atirie kuhura andu aria mamusapotaga totara ni ukuona oginida na icemania na Uhuru personally ataretuka president no kuri andu aingi mathuraga president Uhuru Kenyatta ni tondu ni merwo ni MP ora we koduko na makaigwa ni mekwenda usupport ule MP araiga leo ni akinya hard ni MP ya ja agiciria ni wethu okwihoera kura na he cannot ugacemania na president uria kuhoe kura MCA ena bata muno muthuri kinya wa gacagi ena bata muno kugorwa kuhoe kura MP ena bata muno mathi mabatete to president ye kundu iguru muno na ndangihota kuingira every home ya voter kwa ndo na mambo ikagirira ni aria mekuria thi ni ma governors ni ma senators ni ma MPs ni ma MCAs ni tu campaigners na tukurugutu twatumia ni tu tumuikagirira ndiwa kishoka amatesi iria ati ni igania ri ni ugwati munene muno lesson nene muno ikuria Gaturi Murang'a ni atiri uria muroiga haha iguru Kang'ata Sabina riagi othe murenda gutua ona kinya president tigwa jikoroiga Jubilee igatigwo shell maga kuiguithania kieleweke na tangatanga igatuika shell otore tuonaga NAC ira ingiritie Mwai Kibaki
tumetaga sanga toka githobe PNU uria PNU ali share nigo Jubilee igatweka share angikorwo ni amwe manigaga rego guthie angikorwo ni akamanda manigaga rego guthie tondu riu ri kamanda ni wa Murathe ni wa Murang'a this man Kang'ata ni wa Murang'a Sabina ni wa Murang'a na andu acio akebia whoever marahetwo ite magicokerio gatho bunge aingi gicunjĩ kinene no bunge eritu amwe wa deputy president county ya Murang'a o eritu eto ne Ndindi Nyoro na uria ungi wa Kandara no Kang'ata ona gite kiria giothe anengeretwo ri ndangihotana na Ndindi Nyoro na raia nikio igwe deputy president moiga ati nyu mwina system mwina bia na ithuĩ twĩna Ngai na raia ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũrarutire andũ ũndũ manene mũno kũrĩa Murang'a na kũrĩa Naivasha unene wanyu inyuĩ nĩ mwateire touch with the people na matimenya ũguo atĩ rĩrĩa mwathurirwo na maithori maingĩ mũno gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ anyagũthiĩ atĩ mũndũ wendete mũno no guo menaga mũno na mũndũ ũrĩa wendete mũno nĩwe ũkũhataga mũno Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ wendetwo mũno nĩ ndirikana ta ithuĩ twarĩ Mombasa ona mũndũ ta ũcio akĩandĩka message Lucas Buru twathire kũrũ gwĩtagwo Mishomoro nĩ tũgĩkĩra Uhuru Kenyatta nĩanĩte ngari citũ nĩ nĩ ndaorganize ũhoro wa nduthi Mombasa ng'ima tũgĩthiĩ gwĩkĩra Uhuru Kenyatta campaign 2013 na ndĩrakwĩra twahũrirwo na mahiga nĩ andũ acio ana gũkũ aya Raila Koguo nĩwona wendo ũcio atĩ twĩ Mombasa twĩkũrũ kwa Jaruo nĩ gũtũrekera campaign nĩ kũhũrwo tũrahũrwo tũtirakua ngoro tũtiramaka mũndũ ũcio ũcokete gũtũrete down the anger the bitterness the hatred no ĩkĩre wendo ũrĩa wa tene na ũguo nĩguo hathiĩte Uhuru Kenyatta ndendetwo mũno oka haha nĩ gũthikĩrĩrio ndĩronire athiĩte Nyĩrĩ andũ ũramona kũrĩa makĩruta mawĩra mao nake nĩ ũhoro araheana haha na nĩ kwao nĩ home ground rĩu rora icere Murang'a nĩguo nĩrekirwo Murang'a MCA araingĩrire na kama ka Moses Kuria the same case na kũrĩa gwĩtagwo Naivasha Lakeview no kuona atĩ mũndũ ũrĩa support nĩ Hasra nĩ wora cover ona kũruka hawa wendenire marĩa small margin ya gũtira ikinya matinei 13% nĩo marathire gũthurana 13 nĩo marathire gũthurana margin yarĩ kũrĩa igana rĩmwe no menye kahawa wendani Nuramenya nĩ kũrĩ na Jaruo nyingĩ mũno nĩ marehete mbara andũ a Gĩkũyũ makĩaga gũthiĩ gũthurana na korwo nĩ mathire peaceful ona gĩtĩ kĩu gĩa Kiambu kĩgĩrĩ na Hasra ona Msabweni tũngĩre kwa Msabweni tũkĩrĩkĩte na ndĩra ndagĩka inya Msabweni ĩrarehe mbica ĩrĩkũ gĩthono gĩkĩrarĩ gatagatĩ ka Mvuya na Joho kana kĩrarĩ gatagatĩ ka Badel na Boga kana kĩrarĩ gatagatĩ ka Giuda kuga andũ aya a kĩrathi gĩa thĩ na aya turauga nĩ kĩrathi kĩigũrũ gĩthurano kĩrarĩ acio othe wa gweta no ũcoke wongerere Raila Odinga Eddie William Ruto kĩrarĩ gĩcindano kĩa hustlers na dynasties na kĩrarĩ acio othe maraciarirwo nĩo firstborns a hustlers movement Ĩkĩu nĩ mbica ĩrarehirwo maga gũcenjia mena mĩaka ĩrĩ ya gũcenjia maga gũcenjia Msambweni nĩguo Kenya yothe gathiĩ ĩyo maretaga nĩ ngome ya Raila Odinga nĩkuo hustlers maraingĩrire maiga tũtirĩ nduge ĩyo mũraria na marathura mũndũ wa independent na nĩ ũkũmenya William Ruto na ndarathiĩ mũndũ warĩ kuona nĩ Raila Joho nĩ ũrarikana ũrĩa hũra kĩbua nĩwe wĩtaga Sultan atĩ nĩ waragia Coast Province no atumia ta Aisha Juma a Mohamed Ali maramwĩra ũguo tiguo kũrĩ na Mvuria rĩu ũngĩrora Joho nĩ gũikũrũka araikũrũka nake Mvuria nĩ kwambata arambata na andũ acio erĩ ndũkanamahananie mũndũ ũrambata na ũrĩa ũngĩ araikũrũka matiganĩte na andũ ta igũrũ the hustler movement nĩ ĩragĩire maciaro ma mbere rĩu tũrorete matundu turorete uyu rakuire governor Nairobi nĩ kũragĩ na chance na ithurano Western nĩ kũroretwo iyo na nĩ yandĩkĩte Komeru Western kuna ithurano itinĩ cia ũkũ na nĩ meharĩrie atĩ ũrĩa gũgathiĩ nĩ kuonania ũrĩa gwekatia ũrĩa raiyeri na mũndũ mũngĩ nĩ agĩrĩirwo gũthoma na ODM group manathomi na Msambweni atĩ ũrĩa meciragia atĩ very popular ũrĩa meciragia nĩ mendetwo mũno ũrĩa meciragia nĩ metigĩrĩtwo mũno raia maroiga ũndũ ũngĩ nĩ mateire attachment na raia ona Jubilee the same nĩ resonire mũno na korwo nĩ niyo I would be very very afraid magĩrĩrio macoke thĩ
matige kiburi, matige umbambe, matige mwitio, matige gutwatha muno, maikoroke thi maturie niki wathire na mbere wendo uyu wakiambiriria wathire ku nigetha tumere ni kiburi mwagire ni dictator mwatwikire dictators mwatwikire andu matareciria wajiko mureciria inywe enyewe mwatwikire andu matangiaririo kwa igioterwo macoka thiri na manyitana mariothe kinya tangatanga na kiri hindi iyo bururi no wagagire na hindi iyo no maconsider ni andu kwa Msabweni irari as moral lesson 2022 niguo makono horo wega Joho akiaria mbere ithano ici hanikite na negacira kare konekanite koirwo ni Raila Odinga. Joho augire erire Ruto atige gwikira siasa cia Msabweni Karen aikoroke kuria Msabweni monane o mundu niguo maugaga kana o mundu tonane nae maitho kwa maitho ati we ni uwe rikiroke na kira baba kana Raila Odinga daga ikoroke Msabweni amutigire William Ruto monane nake kuria ground-ini na kira irathi kuugire gaka ino ni litmus test ya BBI uyu niwe mubunge wa mbere wa BBI no ayothe mwingi ni onekanite urahukire mauduma hii ni kuri ndo Salim Mvurya ta governor wa county yo oi aya matoni one ni ati direko taru gide sekeria gide Al-Shabaab tutiko tukirwa nayo Shumari ni ri wona mundu gwitwo Karangi Mwathathe oeta mushinga gide Shumari matithiaga o makoragwo metha-ini magicora jendo no gucora macoraga soldiers makakwira we kugereno soldiers makawini the war riu mundu gwitwo Joho is just a private kana mundu akinene heta muno ni kohuru agita jendo wa hasala azate magacita nderi ndibona nitako ona ndo ndigerige kuani kwa iguru no riu jendo ndo ni ndiguthie jendo ena soldiers jiganu cigwetwo Icung'wa cigwetwo akone kuria Murang'a cigwetwo Ndindi Alice Wahome cigwetwo ari othe oronaga aharwane na ari angi tomo hakathi na nekirega muno ne guthie tondu ni Joho aheirwo message imwe ndito ati wendo kuhiriirie ona hanini kirathi kia deputy president wewe ndire na Mohamed Ali kuuthi na ni maragi kuhotire oto ne taru ni ukora kinya Western okuona Dr. Harwale okuona Hamisi makikira kuna maigere na fujo nene muno atona ko deputy president agathie not last minute tugwekithia atia ni tondu general datindaga kiharo let the soldiers fight the general will take the credit na no wonire by the way liria Faisal anirirwo ewe wa Msabweni andu hamaje kuga Faisal maje kuga Ruto hasara no anyita na ndare kuo na regerete kuo no ore maramuruma ore marahana tare maracida nake no go maramwaka leo Sultan Joho karibu huku chini tonde mwikurukoreka atia urikuruka nake Mvurya ni kwa batarata ni thainya ihanditio wega ndumeri yaku ya muthia ukendithagiria ndothi gukujega leo nduge andu amuguga andu family itu matura ta Kiamba Gitito Kahuru Kamuguga kure guothe Kanjeru haria Kahuho Universal mwene Senator Gothoku na andu aruku kamojo ni othe kinya muthumu andu othe amuguga ward ni ndiramuhoera Christmas njega na ngamutakia hindi ino ya mambura mugena mambura mega kinya kurugia mwaka kwega na mukimenyerera muramenya kwina covid ngai akimumenyerera na inyuĩ mwimenyerere ni tondu covid igirekuo covid is real na ngai akimunathima muno na mukimenye ati Kenya ni itu tumimenyerere na mumenye wina hakiri ciaku cia gwiciria tiga kuhuthirwo ni muteti wira wothe angienda. God bless you. Kigena thigũkũ njega kĩcemania mwaka mwerũ mwega no kĩna mwaka mwerũ mwega. Yes nĩ ngatho gũkũ nĩ Waikũyũ TV uma Kamau Thũmbĩ kana KT kana kĩtaga Kabathayo kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga mũtongoria mũingĩ mũthathaũri wa cigĩrĩti ũndũ ũmwe na mũteti gĩkwendekithĩria wĩrori mũgacirwa tabarĩra rũmĩrĩra thutha ũyũ matabarĩra ithagũmia rĩa mohoro nĩ ngatho cia mwanya ũroteithia wega tucemanie o gũkũ Waikũyũ TV ihinda rĩngĩ Ngai atũkinyanĩria.